Good morning, ne rucini rwega ngagaithia andu aria othe marerorera na aria othe marathii na mbere na kunyitanira na ithuĩ ngakiona Murigo the brother akuria mwena wa Kangũĩ agakiuga no arerorera na tugacokia ngatho makiri na Maina hapa Maina and Mwangi ni Kameme Tv Murigo tugacokia ngatho andu othe akuria Maina na Mwangi kuria mwena wa Kangũĩ andu acio othe njororo ko andu acio gathuku andu acio othe kuu ni gwitu Ngai wa muoyo murathime. Thank you for watching. Ni ndi mwena uyu ngithii na mbere na kunyitirira ndina uma ati maundu no mwakagirira mwendo ucio wa county ya Nyandarua. Big up everybody who is watching na riothe matwendete muno makiria Ngai agukiririe tondu ndarikanitie nawe na ndingeigua thoni gukwira uguo ati tutire mundu ugukiririe nginya mundu ucio wiguaga atakwendete mundu ucio takwendagira mega umenye ndari na hinya wa gugukiria koguo ri nime ugukorwo ukimenya kiri uraigua wenda kwihinyiriria ni undu wa andu endelea lakini kama unataka ukorwo na muturire mwega ukoretwo kinyanirie maundu mega umenye no nginya witware no thie na mbere no cokagerie Ngai ni undu wa thu ciaku ngatho tondu angikorwo ngoria thu ndariho Daudi ndangetwikire muthamaki angikorwo Judas ndariho toko tutingiakorirwo tugikwirwo tuoherwo mehia kokorwo mundu ucio uramena ucio uhoyagira oragwo niwe kirathimo giake kenagirira thu ciaku tondu ni cia gutuma wikarage wina bundles cia gutumaga wiguage ukihia nigetha ukinyire maundu mega na manene na no tugutonga in Jesus name muthini wa riko twina maundu mega tondu ndirona tukiri na nduguku ega a world class caterers and events tukite kuruga indo njega muno makiria na ni miji iraruga muthenya wa umuthi koguo irio ukimenya zikire chonjo kabisa twina chef Nancy ni aje kofiti rona we haririe kuruga ndi haririe fiu we haririe fiu ndendo mageithie kamera no ibere yaku umere ritwa riaku na mukoragwo mukirugira ko murege nyothe nditagwo Nancy Wanjiku nganga we are located tukoragwo located abia kwaria githungu kiuraria hai and we are located mukoragwo ku tukoragwo na Ikuru Kimotho House A005 waciarirwo ko ndaciarirwo na Ikuru ha PCA handu hetagwo PCA ranga raneti sita kashagi getagwo PCA na guku kwina nginiku ko tigwito kutigwito nendo nyuma arega ko tigwito asa we tiga kuruga andu angi adocio ndrona tatu kuri tata wanyu ikaraga na huwe ona ndire mundu wako no ni urakimahoera ngithire citige kumagagia andu aito mutikamakiona ngicioka bora itirakuruma amainzi ya 10 endelea kukura na ikireta shida pia ikuri otherwise ko hana atia ni kwega muno niki mutuhariririe mothe menu ni bread clam chicken biryani rice roast potatoes mixed vegetables wewe ati bread crumbs what chicken eyo nedo ne guku ekireto bread crumbs guku daily le nyama no igoro rona tari mugate bread icio nicio itagwo bread crumbs how icio ciumaga ku mututu wa mugate ni mutu nikimura giciete na githungu ngona ni mututu wa mugate ukomithio ni mututu wa mugate ugathio riu muguraga wi mututu wa mugate ati na biryani rice biryani njeri kana biryani ya mugatha ndrona biryani ina yero tondu jeri muno ndikona yero ndikoragwo jeri ikoragwo ikurire mundu maitho itiwo tambaka ati ici ni ndu roast potatoes kaitinetio na kigethi made in a world class way wewe itinetio na andu na riu aya ari tiika no makione roast potatoes reke tucikunure nigetha moneti gundu gikunure biryani no imarukaga jeri makauga ati ni biryani ona matimitaga biryani muga birika haya turathie na mbere na kuruga na ndenda ngoro ngikuonereria indo iria turakorwo tukiruga na turaruga na World Caterers and Events tugithie na mbere na kuruga ruta bread crumb iyo nigetha tuoneka no matisho tugithie na mbere na kuruga na World Caterers twina Nancy chef niwe gukorwo agiturugira na nwakiona indo iria turaruga muthenya wa muthi a cameraman bring that photo iyo ni nguku my friend iyo ni nguku that is
iyo ni nguku ati itagwo tu bread crumb chicken kana KFC no eno ni thwe twithodekeire ti iria ya KFC inywe tikura mugurira aha tutinagura inywe personally haya ni mwakiona andu aitu inywe wewe mucie na gutire kindu gia kuria ndukamake Jesu ni aroka haya kindu gia keri na ni njui camera ni egukorwo gikuonia ni kindu gitagwo biryani rice atedo biryani rice irugitwo na andu niwe no biryani rice niwe iroka tha ici 1 2 camera tick iyo we irugitwo na andu iyo ni mucere na kara okay ya gatatu ni kindu gitagwo roast potatoes na citinitio na kigethi aya etagwo pila ati pira eni pira ya nyumba pira eni kanyamu ga gotinia indo getagwo gapira ni undu wa peeling rĩu gako kahana ũguo icio ciĩtagwo roast potatoes nĩ ciĩkĩrĩtwo maguta-inĩ deep fried all right and coated with eggs ai nema ati coated with eggs eni ore mwakiuga no ni ugituonia riu ri icinge ni mutingikirigwo tondu muri amiji na iyo itagwo meshiri asha irio ici cietagwo atia mixed veggies Waigwa timechiri mixed veggies cameraman what issue mixed veggies ukiona hena tumiji hena tukarati na hena tu mishiri si ndio no ithuĩ no nginya twĩkĩre thubu nĩ mũkire na thubu thubu ici tikoragwo na thubu thikũ ici mũrenda tũitwo tũkue tiguo ndũngĩitwo sorry mũtũiye anyway twambĩrĩrie kũruga tũrabatara kĩ irio ici ciothe Nancy twambie na bread crumb chicken renda ngũkũ bread crumbs matumbĩ maguta matumbĩ bread crumbs na maguta na ngũkũ na ginger na garlic ya marinate wahiũhia ngũkũ yarekia kucemuka ukame marinate na ginger na garlic twa marinate rako riko-inĩ rĩa ngũkũ warekia gucamukia ngũkũ riu ni wace riu twambĩrĩrie ni woya ngũkũ ni wamitinagia into pieces manene like si 12 pieces nyingi ikire ndungu etisio parts no ciume like 15 pieces ngũkũ imwe 15 eni turoke turia atia na turia 50 nyumba kanini gucama ti kuria kuhuna ti kuria kuhuna haya ni muka gutuhutia hatikini na thina 15 pieces then you boil kana pieces iria ukwenda no ihe andu marutaga ona nyingi niguo after alio kwauga after watinagia after wa boil ngũkũ yaku ukame marinate na ginger na garlic na cumbĩ ndutiga utwira horo wa marination ni nora na ginger na garlic ugacicrate ci hamwe cigũkorwo kinyamu like sticky mundu ugaga atiriri watherũkia ngũkũ ikahia ukaiga kando ikihia ri ukatayarisha ginger na garlic ugakimakima ukima ni gwathirire ni gwika atia unaweza blend bread na blender kana no mundu wi mucio tari no akimakime kana creator alafu woye ngũkũ yaku riu woye gloves umitokoyanie hau no mundu ethambe moko kana utumire gloves ukore nduri gloves ucoke woye ngũkũ iyo riu wikire matumbĩ handu you beat the egg somewhere then na bread crumbs yaku ci hau kando riu wambie na matumbĩ ukarikia itumbĩ-inĩ kanyita wega ugamitofokia bread crumb ni ino bread crumbs ni ici watukania mutukano ucio wa ginger na garlic na gacumbĩ ucoke bakuri imwe uringire matumbĩ enge wikire bread crumbs riu ukarikia matumbĩ-inĩ ugatigirira ni anyita matumbĩ kundu guothe ugacoka ukamikia bread crumbs ini no umitiririe kana umitukanirie hau umitukanirie hau waitiriria ndikunyita wega ici nicio ciretwo bread crumbs na urakiona ni mututu wa mugate ti kindu kinene riu no mukigwa ati turagira ciato kuria kwa Gilbis acha ni mututu wa mugate mutikamake musishtuke watu wangu niko hapa sababu yenyu kuwajulisha si ndio ugatukania hau
ukaria wari bado totikinyete leo aya wakirikia ndeto icio ciothe ukamireke seto hanini niguo cinyite ciothe wega citikaumane ufry maguta wega mahiũhe wega like warikia nguku yaku hau ikagamba chwa uguo na ndekuruta breadcrumbs nurekire kunyitirira hau kunyitirira hau yatuika golden brown like golden brown ukaiga thi nguku akiri hiu nguku ni ahia eni na niguo mututishaga eni aketu koguo niguo turihagio mbeca nyingi uguo nguku ino ikoragwo goro by the way ni twamenya tumewajua haya tuthie thini wa mucere biryani kwina method nyingi cia kuruga mucere uyu no shamukie no karange riu iraringana nawe reke tugucamukie ni tukarangithie gucamukia ni tui ukaranga oye maguta wikire thufuria-ini mahiuha wikire mucere waku wega ukorogage ukiongezea maji kuringana kuongerera mai kuringana na ki na mucere tuge mucere ngirathi imwe ukongerera ngirathi igiri cia mai wambe ukarange maguta ucoke wongerere mai mucere ugikorogaga no ni uthambirie ugiukorogaga ucoke uige mai ngirathi igiri kando nigetha ndugaikire rui wongere ucoke ukoroge mucere utuika ngima ni kitondu wa Mount Kenya wothe ni ngima ni mucere type ya mucere kana mundu uria araruga ndoe kuruga hau anga kana ni wekira rui fiu type ya mucere mundu aguraga mucere hana atia pishori uthio gure pishori kana bismati right yes sir riu ni twarikia wake yani wakiria kutherukai ukorwo umite mai woye nyamu ino itagwo food color food color na maguta tumaguta tunini weitiririe tu kanini tu woye ka food color gaka weitiririe handu ta haha gabakuri-ini na giciko ukoroge na maguta tuguta tu tunini tu woye gaciko ugekira parts ya mucere mucere no uri ona mai ti maingi tunini wahu hau ndugutwirite wikire uthio gitatagiria no ikire kara iria ciothe urenda riu ino niyo tumaga itwa biryani peke yake right no turamenya tunawajua riu ni wahia mucere wi sawa dinona ni colors iria ti karati yes karati akiri nyamu akiri mucere ucio karati ci haha karati ci hau haya tugithie haha corner stand roast potato no aruta ta chips no mitinirie nio haha twacenjia riu ugathitha waru ugacithambia wega ugacamukia maguta ukareka macamuke wega then uka deep fry watinia waru ni urakimitinia na kanyamu kau ugire getagwo corner stand ti corner stand getagwo pila no koti ungende korwo na cama biu no koti na matumbe kana mutu unaona mutu mutu na sikahana viazi karai bas na dania hau ni dania na wekire no korwo no urenda kara ikorwo orange yes ni twarikia icio ni twarikia tuthie riu mixed veggies no meshiri peas na carrot ugacicemukia wega ucicemukia hamwe wekire cumbe niguo citigatani peas itigatani brown itigatani makara mangi ni cumbe ciekiragwo riu ugekira cumbe thaa cigana wacamukia ugicamukia kana ugicamukia ugekira cumbe wekira cumbe riu igutuika green ndona ni green riu green ino ri uracamukanĩria na ciothe hamwe na miciri na karati tondu wacamuki kana ucamukie kando okorwo wina time ni undu wa mathina na mathari na gasi reke tuthamukanirie hamwe tiguo haya ugacoka ciacamuka ugakira mai woka riu ugaita mai ucio ti thubu ngaimo ugaita nguona ni proteins uite mai mothe biu arafu nyamu ici ciendaga maguta maingi niguo cicaini ona ciracaini ndirona ni iracaini ucoke wekire gitunguru kando itunguru to muhaka it's optional to use onion riu maguta kumekirira ha riu warikia gukera
ugekira maguta thufuria-ini na gitunguru okorwo nurenda ugashikia kucio gwiciria kaba gitunguru o uguo tu no onire ukareka cie for 7 minutes onire riu ici mugacoka mugatwenderia thani ngiri eno na ti ngiri ita ngiri 3 uguo murenda gutunina haya turathi na mbere na kuruga na turathi na mbere na kuruga na Nancy na niwe chef wa World Class Caterers and Events na niwe akigwa twaruga bread chicken bread crumbs and chicken chicken bread crumbs chicken na twaruga biryani twaruga roast potatoes na ni twaruga mixed veggies na niwe akigwa no undu munini muno kiria mutoi ha ni bread crumbs na ndamwira ni mugate ona angikorwo nduri na ndungithi kugura ri no umithie waku mugate utinangie tushuje umithie sini kweli ile inatengenezwa ya homemade arafu ukatherukia nguku unjire kandiranyita ugatherukia nguku pieces cia hairy ugatukania hado kado ginger ugakiritia gikorwo nduri na blender ugakiriti ginger na garlic ciatukana ugacoka koya nguku yaku ugatukania mutokoyo na withambe moko sisi hatutaki kupeleka gari sisi ucoke umutukania watukania ugacoka haria hena matumbi uikie matumbi-ini ninaendelea vizuri wikie matumbi-ini utigirire nguku yaku ni agia matumbi ucoke waruta matumbi-ini umeikie bread crumbs ni ukoretwo wigite handu kaboi-ini utukanie ucoke usige kando nigetha cinyite wega zikishika vizuri karanga mafuta chemusha dip ikifanya unatoa si ndio kabisa umeshika kabisa haya no akorirwo hena undu ungi na ni njui ni wanyita ndiuka kwina andu eri kana atatu maratwirorera thiini wa Facebook page o kigeithagia jeshi ya kwanyu ndui ni marakwirorera enda kuithia andu othe turutithanagia nao wira turutithanagia aria githungu ka githweri basi ni wakihurukire haha ekegiria andu me muci mathe ni njui ni ana watch ana watch ndukithie na mbere na kuira ndi magithie kijumbura ni aingi mageithie Dan Dominion Media ni ndakugeithia hari uri mam brother ni ndamugeithia sister ni ndamugeithia haria muri yothe George Karogwa arauga atiriri ati wi sawa ona arikia kuri irio ona chef no mwega ati riu we ungioneka ku tukoragwo Kimotho House 005 Naikuru haya turathira mbere na kunyitanira ngakira kwina andu aingi muno marathi na mbere na kwirorera thiini wa Facebook page Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na ukorwo kinyitanira na ni Wangeshi wa Kariuki thiini wa Facebook page yakwa Wangeshi wa Kariuki thiini wa Instagram ndetaga Wangeshi the brand na ni thengio ni undu wari othe mathia na mbere na gushare thiini wa Facebook page itu tukoranga makiri ma andu marerorera big up ngakiona mundu gwitwo Margaret Mwangi Wangeshi riu uga mucii ni kuria gi 5 star kubo bread crumbs ne kucigura na mwaga gucigura mugathi mugathondeka cianyu mundu gwitoka mutho wa Njiro Jerry Investments akiuga biryani iko sawa Julius Gavagaza akiuga sauti tu iko chonjo ya chef riu urenda ati riu tondu riu haha hari andu marakiuria ka we taken ndioi ugo uri urenda ugo uri urenda hatire kindu ndirenda ndi sawa nie ndu na mundu mundu eho Bwana Yesu Bwana Yesu haya ndakimenya uri urenda kugana riu guku ni kwega guku urona na andu ni ega na ungikigua maundu ni marathi uria kwagirire ri ndukakigwe uru gucoka ni kwega guku ni kwega guku haya riu ri irio ici ri nigetha turikiririe tondu ndurarikiriria ri tugusavu atia mundu ekuoya ciothe kana ni totine gugu savira Nancy tugithie na mbere na kunyitanira ni kurikiria turarikiriria na Nancy World Class Caterers and Events na ni gukora gitwira kuria makoragwo makionekera na ni mwikaga kiria outside catering eo ni twikaga riu indoor and outdoor catering ni murugagira mabachara othe iyo kiri indo riu tiga kunjikira nyingi njikiriro imwe jeci ino yahota gutigwo hahe kinina riu njikira kani haya tugithie na mbere na kunyitanira muthiaga kuna kumurugagira kuna turugagira
like watu ita praise area we na event to hiki uguo ruracio graduation baby shower yeah all right na riu ri mukoragwo ni kuringana na muigana wa irio kana tororaga menu yaku na the number of guests ni uguo riu ni ihinda riakwa ni ihinda rĩa kuria riu ni ihinda riakwa ria kuria na riu ri ici ciothe irario o na giciko ni kia mucere uria ukuria tu no sawa haya kibaririkanie kamera namba imwe maririkanie mukoragwo ko na mungioneka atia mundu ngienda gukorwo akimuona tukoragwo Kimotho House Naikuru opposite Chic Park Hotel 005 kana no utuhurire 0746 800 851 kana 0707 278 279 yeah riu ri 278 279 riu home no udeheire nigetha hurukire haha githesa thigwa we sawa njega muno njega no gathufu mwatiri gutire thufu tutiga kwa thufu gutire thufu haya wale kani mutigio kile na brother yaku etagwa tetu kimugeithie etagwo Jeff arugaga na inyue turugaga nake yeah okay he is also a director at World Class senior director yeah hau mune muno kabasinia niki riu ri to niwe director riu ri ni thank you ni undu wa guka God bless you na tugioka Naikuru ni turi atuga ikoragwo hana A005 Kimotho House we are flexible everywhere toka ginya Nairobi koruga wow thank you muno God bless you Nancy na ni thank you ni undu wa guturehera irio kuma Naikuru nena ni twatigika muno Ngai andandure wira wanyu arathimia ciari anyu na muthii na mbere na gukura na muitigire Ngai hallelujah amen tugacokia ngatho ni undu wa nyitaniro waku na ikereka ringi ria gukorwo tukiingira ikereka riu ringi na umuthi twina andu aingi tugukorwo na Pastor Migwi na ni tugukorwo na Beatrice Muraguri tugukorwo tukiuga atiri tukiuria kiuria kimwe atiriri thiini wa kurunga micii muthuri no endeke atari mbeca muthuri no endeke atari mbeca muthuri no twike muthuri wa mucii atari mbeca atari ona king'ori aikaragio guo riu no gwathana Riu tugukorwo tukiriria ndeto iyo na ni tugukorwo tukiri na Beatrice na Pastor Migwi na nigetha twiri atiriri wagirire gwika atia wita muthuri nigetha witike muthuri gwaku wagirire gwika atia wita muthuri nigetha waingira mucii gukaigwika muthuri ni aingira na muthuri niki nigetha tukorwo tukiingira ikereka riu ringi Facebook Kameme TV Kenya Instagram Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya wangeshua Kariuki Facebook wangeshi the brand thiini wa Instagram ndugathie haraya ni turacokereria ndugatangwo ni mundu my friend na ndugakirage angikorwo wina undu wa kuga nduri waigua quote ya mundu ati quote ya mundu ni akirire ni kwariaririe my friend don't kwaragia ati uguo bua gutiri undu urauga aria no koragie ciuria tondu riri ithuothe tukoragwo tuiganaine no ni ucamba waku utumaga utigane ugie no utiganu na andu aria angi ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name nditawagishwa Kariuki kuma county ya Nyandarua usicheze mbali tunarudi